mirongo ina mana tofarere no ya ikuyo rushini koragwo iri ya gutigire ni twakoro tukirora uria buri wikarite nigetha ukiambiriria no kiumagara ukamenya uria buri waku maundu megie miathanire maundu megie uthii wa nambere maundu megie ukuria utongoria mothe mareiga nigetha ugithii kuria guthire ugakoragwo ukimenya uria buri uhana na toba kumenya maria marairete wacoka tukarora maria megatheti ni rucio tukatha mundu ungituteithia guthathaura makiria maria hima ikoro mahithanitio hari maria mandikitwo nigetha agaturura na ritho riake na muthenya wa muthitu ina kama Thumbi kana eta ukafadhayo kana KT umete kule mwena wa Kafete na ajene kule mwena wa Muguga ni wodi ya Muguga Kabete constituency nima na he mundu haho rakugeithia areto Festus Thumbi Maina ucio araiga ate zake kuthamberere roiga araiga watu wakae chini waelewane ndio tupunguze utumizi wa pesa hizo walipe madaktari nema kega yake ya mundu le tamwe hawa Kenyau ngekagio gatanga woni wako ni kuria mwaho uri uranyita BBI baruite kire kwaniria na mwaho uyu ungi matige obinafsi agikorwo BBI ni irateithia muingiri niki kiratuma mage kuiguithania na kiuria no kiu niki kiratuma gukorwo kwina maundu maya ma I versus me, you, me. Rewa no haria ukugwetete kana ukiuria ati ni undu wa interest ya 2022 and beyond na turakiro itireho reure mod jugire mundu twairo twenye interest cio na thi cia siasa mundu re wigite interest no one Uhuru Muigai Kenyatta adio the maundu mothe taru githii kuria urengo na maundu maria maragia interest ciao ni 2022 ugithii kuri andu aria maretu ati nio njorua cia BBI akamanda interest ni 2022 matramenya ni makurire ugithii kuri andu othe mareciria either makaruga maite mathurwo makoma na retwa rega Peter Kenneth all of them aria angi mareciria atiriria kurigia na mashindano manene ma BBI o makoro mefande ya Uhuru Muigai Kenyatta na wale agetuthie fande ya William Ruto athie no ati aya ohoro cio ucoka thikinya 2022 ndege kwa boke kiama kenyitete handshake oria kiregitwo nigetha moke necirite ni makoiti uria twari hinde icungwa na iri gutuo exactly ndio tokorwa hana wa guthia kiama kingi ndio kuhane to uria tariu Jubilee yarehire kare jeans na agikuyu kana gema hamwe kugia rwate nayo handshake neko kana BBI nekurehe wajaruo na gema hamwe nigetha magakirehe hihi mundu wao interest ya president ni araugire ni iri arauga ni cohesion kana cohesiveness unyitithania wa ruri wa Kenya ukaigua ni ndi mu Kenya na nikio marauga githa wa BBI ni arauga maundu megi inclusivity na nikitwererwa ati hara iguru ni hararamio na ni hararamitio nigetha tukorwo twereria ati kabira ni irona nyingi ci thiini wa thirikari akorwo mutithiini wa thirikari akorwo wi opposition ni ukona opposition ni ratongorio na uri uragitongoria thiini wa bunge na ni arakorwo well remunerated kugerera thirikari undu ni ukurehe na tweta inclusivity na twihutie no itagwo divisive election kana ithurano cia ucindana hingo ciothe na nderu mundu wanya guthiiri leader of official opposition ni aranidi tutinde tugithii referendum kugia na ritwa prime minister tumucenjanitie na gite giki kirari kia andu ari riu gikaraona gikiru kia kimunya ni turanidi guthii referendum maundu maingi maria me BBI ni matirenda referendum marenda o bunge maikare thi na mahitukie maundu macio kuga ati ni gukugia fund ikaheagwo awards no iretwo award fund ni kuranidi referendum na Uhuru Muigai Kenyatta agweta na mabere agiciria ati ni karehe unity wa mbere ite ni ithano twi kabira ithano Kenya koguo tari uri kwagia president ni umwe agituike ni mugi kwa kana mukariti kana mujaru deputy kabira ĩno ite icio ni ithano tu cirahutia kabira ithano kabira ici ingi 40 ri ciatigwoku itigwo gwitari included koguo horo hatete kiria ati andu mekuigwa ati othe me thirikari ni ri tokyo iri ugathio mukabira koya mundu kiria ke taru turi agikuyuri no ria wikarire gite taru gukitara
miaka 15 ya Jomo Kenyatta, utare miaka 10 ya Kibaki, miaka 10 ya Uhuru Kenyatta, iyo ni miaka 35 tukoretwo mugikuyu ena president ekeria giti kia president. No giti giki ni kiradeithia na personally, giti giki ni kia Uhuru kwa Kenyatta, ni kia mutumia wake twendete muno Mama Taifa Margaret, ni kia Jomo wake na ngina wake na kafamily kau gake. No riu ni ndingĩigua biashara yakwa Akenya arĩa angĩ magĩthũkĩrwo nĩ biashara yakwa nĩ ĩthũkĩte. Rĩrĩa kũratũre kũingatwo Kariobangi, andũ arĩa mararĩragania ti Agĩkũyũ majority. Rĩrĩa kũrathire kũmomorwo Ruai-rĩ, nĩ kũratwĩkire atĩ president nĩ Mũgĩkũyũ. Gũkĩmomorwo kwa Mũgĩkũyũ, I mean kwa mũkabira ũngĩ, kwa Mũgĩkũyũ nĩ kũramomoragwo. Rĩrĩa nyũmba cihingĩtwo cia wĩra gũkũ Rũthuri-rĩ, nĩ cia Mũgĩkũyũ hinge na Kĩrĩnyaga. I mean nĩ cia kabira cingĩ cia Mũgĩkũyũ nĩ iratigwo cioni. Koguo kile turaiga nĩ atirĩrĩ, gũtirĩ ũndũ kũngĩũka gũtuĩke atĩ andũ atano atĩ kana mwagĩa mũndũ wanyu thirikari-inĩ atĩ harĩ ũndũ mũnene ũgwĩkĩka. Tikũgucĩrĩrio no twĩku tũkĩrĩ na mũndũ witũ. Rĩu tũgucĩirio rũrĩkũ? Tondũ twĩna mĩaka 35 twathanaga-rĩ, nĩ rũrĩkũ tũgucĩirio? Andũ arĩa angĩ magĩtua, in fact nĩ kwĩrehera ũthũ. Ta rĩu ũngĩririkana hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ĩyo tũgĩkũra-rĩ, ni ati hĩndĩ ya Moi tuonaga Mũkalenjin nĩ wetho ya Kenya. Rĩu kũronekana Mũgĩkũyũ nĩ wetho ya Kenya. Hĩndĩ ya Kenyatta kuoneka Mũgĩkũyũ nĩ wetho ya Kenya. Rĩu Mũkalenjin atuĩka president agĩtuĩka nĩ wetho. Rĩu ningĩ nĩ ithuĩ once more. Koguo ona gĩtĩ gĩkĩ nene atĩ gũtuĩka atĩ kĩna president no wanyu-rĩ, niĩ ndionaga kũrĩ na ũteithio. Nĩkĩo katiba yagĩrĩirwo gũthondekwo katiba njega. Uhuru athenga tũgakorwo tũrĩ sawa. Hena icio ndona na ndona kĩũria kĩu kĩgiĩ. Twero tuheane ithori citũ kũrĩ cĩgĩnĩcia cia kũnyita BBI mbaru na mũndũ ũyũ arũria kĩũria genuine kauga niĩ ndirathoma riboti ona ndiramĩona. Rĩu nĩ haha ona nĩho ingĩgathĩrĩria andũ a mohoro, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrageria gũbabanuĩra andũ. Wathiĩ akorwo nĩ Gĩkũyũ TV ũgakora nĩ hetirwo mũndũ ũkaigua nĩ ageria kuga ũrĩa hana. No nĩ andũ anini mũno mena iratathi rĩu, mena kabuku kau. Kwayo gakinya handũ atĩ Kamau Thũmbĩ, kwayo gakinya tũgakinya kura ya mawoni mũndũ atoĩ nĩkĩ araingĩria kura kana araregana nakĩo. Majority leo kule ndo makoiga todo baba amesoma na sisi tumesoma. Na wao makoiga sababu Uhuru amesoma, tumesoma. Age makoiga todo Ruto amesoma, tumesoma. Na haha ni horu Kenya tugowagira. Nĩũke nĩ thomo tondu maroka magatwĩra nĩ njega ndorehetwo yonere. Rĩu tarĩ mũndũ ũthomete agakinya class 8 agathiĩ amwe magathiĩ Kenya form 4 amwe mena degrees gucoka kuina rwĩmbo nĩ njega ti njega na ndarĩ arona na nĩ athomithirio nĩ nyina kana ithe. Mũndũ ũcio anataka tombo makofi. Kiumia-inĩ gĩkĩ rĩu tũgĩtigana na marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa BBI, mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru nĩ kũrarĩ na mĩcemanio kĩhĩri kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, yaumire Mũrang'a ĩgĩitĩka Nyĩrĩ, ĩkiuma Nyĩrĩ ĩgĩitĩka Kĩrĩnyaga, ĩkiuma Kĩrĩnyaga ĩgĩthiĩ Embu. Kũu nĩ kwĩra arĩkĩrĩire mwena wa Chuka ya Deputy President William Ruto. Hena ũndũ arenda kuonania harĩ maũndũ megiĩ Mũgĩkũyũ tugĩthiĩ 2022. Niĩ wa mbere kana ground arageria gũtest we ona ti gũtest ground kũrĩa andũ maroiga atĩ Deputy President araheana indo nĩ tondũ wa 2022. No niĩ rĩrĩa ndarũmĩrĩra kahistoria gake-rĩ, kinya onena university rĩrĩa manjirie kũgĩa tũindo mena Njirongũ-rĩ, niĩ ndĩmuona akĩrĩhĩra andũ school fees kũrĩa nĩ tũmaũndũ anjirie tene. Koguo nĩ tuge nĩ mũndũ mũtana generally. No ningĩ rĩrĩa aroka gwitũ-rĩ, harĩ ũndũ ũmwe ithuĩ tũrageria kwĩra atongoria arĩa me bũrũri-inĩ, ithuĩ rĩu tũrĩ andũ agema, nĩ tũrageria rĩu kuga rĩu tũhanĩte rĩu ta ndigiri ya Baramu. Kwĩ hĩndĩ yahũrirwo iboko na nĩ ndigiri ĩkĩrũgama ĩkĩaria ĩkĩũria Baramu wangũthĩra kĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Gema community ĩroria wangũthĩra kĩ. Rĩu tarĩ ũngĩtara-rĩ, wĩhokeku wa Mũgĩkũyũ harĩ family ya president witũ-rĩ, ithe aciari itũ makĩmũthomithia magĩũka makĩmũne gĩtĩ atekwarĩrio nĩ mũndũ mĩaka 15 akĩhurũka. President ũngĩ akĩoya oya ningĩ na ithuĩ tũgĩkorwo nĩ ithuĩ tũgimarĩte mũrũwe oya gĩtĩ nĩ twamũtwara nĩ athi ICC nĩ twamũhoera nĩ twarĩra nĩ twarũgama nake. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ family ĩno ĩrenda kuma kũrĩ ithuĩ?
githe tibude kinyita handu ngekaria wanguthira ki ni atia tutekite bare ya Kenyatta twagirwo ni kumeka what ni atia twikite everything tungihota ni atia ungi urenda twike ndututigire bururi wina thayu ndutucokerie bururi witu wina economy njega ndutucokerie bururi ati mugikuwa atiga kuonekana ni tho ya andu aria angi unity no andu tumehurite Rift Valley niki kiratuma mundu wa Rift Valley aigue to ngitiga gutani na thayu to uria wakorire riu kira tungihoya uhuru ni ati mugikuyu gutiri ndu atekite bare ya Kenyatta and that should be enough. Tukirona ringi uti wa 2022 ri David Maina Kamanda akiuga Ruto aratengera kiwanja ewika na hili twara huthiri kuri huthira tondu tukiri TV ni na tiriega tirito ri no urugirire kumuno makiria arauga aratengera mundu ewika ati na ni arasha ena mashabiki maramugiriria akona tari ihenya-ini na towete utongoria undu uyu tugithie 2022 ri miezi tano niyo gikorwo ringi igitucokio haria twari 27 tungia kwimenyerera muno makiria nye no njuge mwiri etaga nyoko mundu ta Maina Kamanda ni athomithirio 2017 ati mundu ena bia nyingi muno na mundu ena maundu manene muno na ritwa rekeri kaine muno kinyana korwe minister Kenya eno kamwana koimire na kuge gwitwo Njagua gakimugutha thichwa ona ageria kuiya kura andu othe makiuga na giki no tumire Jubilee akirwo betigana na kuri irio cia mwana riu koguo Kamanda ngikota athomire hindi iyo ri nigetha nyihie kwaria muno nigetha agie na heshima nini ni ati kuruma mundu gutigituongerera bakuri ya irio gutingiongerera thaburia tore Moi akiugaga koguo ri no nyende tugie na heshima na mundu wothe urarugama president ikungiuka ahotane ugirikana ni gwithoma tugithomaga riria muthee Kenyatta onekire ta kurire na ta guthia rathie ri kuri ngurubu ingi ya Gikuyu yeyumbire ithondeke constitution icenjie katiba nigetha Moi ndagaikarire giti na riria mafirire Moi gaikarira giti ri maikiria meeting wega tatini ka maguru magithie kumuthaitha na Moi agiuka mundu mwe agicoka kigaruka agituika mundu muru muno kuri ithui Kamanda Ngai niwe uyi no gaikarira giti giki ithuĩ no gugathĩria tukagathĩrĩria na tuikie kura citu Ngai angĩkorwo athurĩte William Ruto ucoke utinde ukĩburuma ũguo wothe wahota gũtuikia handũ ithuĩ ũtekwenda gũikio we ariakiriako ndũkanarie ta Mũgĩkũyũ tondũ nĩ ũkĩendia ndũraria hakwa tukimwĩrĩkocio tiri America ithurano nĩ ũmũthĩ Trump vows to disapprove poll as Biden fight for democracy name Biden versus Trump. Ebona ko gikira tugekia geke America na kiori na kore kwera WhatsApp ni akoragwo na kandi akoragwo nayo akoragwo na kare ni gwechiwa hapa era kare geke thurano ri na nakyo gitire na muthako ni makunyitanĩire muno igukuhanĩrĩria kũnene muno ona hekiri kwigĩtwo nĩ cigithie round America ona makirwa ni ureciria political violence in America aya marenda BBI ona andu ara marenda BBI gwiciria ni America ni marenda ko build bridges eto nacio ni itharukite muno no kuo ucio ni nduratuonia atiriri andu mathiaga mbere meigite mbere makaje gucoka thutha no ngieciriria ati thiini wa America no gutuike ati andu no marwe ni wa siasa ena ndio tuanaga tari role model ona igwetha tukirwo ne thuranai tandu America mathuranaga no marageithanio no maraikarania makabi no ru makinyite handu hangi ha gutuconora ngubu ithui Kenya na ithu tiguthii that extra mile ya kurwa na ya kurumana muno no with people like Kamanda no Ngai atohonokirie nima gatheti ino kirora hani kona Uhuru pledges to push for reopening of Miraa market ne tukinya tureta siasa ni of course BBI ni uteti na tukiuga ati BBI negative katiba no the ni undu umwe tuletele haria Buddhist shaba iyo kuigira thini wa kwa icigo ni ndo bari na wanene to kahwa haria ke uguo mategeka kama wanya guthithia ndu gwubakagia wa Uhuru Kenyatta muthuri uyu to ni tumwendete muno ri he dunia Kenya ri ukona ta tikara mumenya wega tondu riu ri muthuri uyu araheana goodies ta mundu urenda kurugama ria gatatu wamurora musimamo wake ri ni no ndigone amatara muthuri uyu tondu ariri
akianjia kuheana goodies niwe wigitini miaka 8 mirane ya andu ake oria kahua kari ka andu ake ni atia wikete ru nigetha utwire ati ni ukupush andu akuga ni makapush ne manazarite leke araira mwegene makapush leke Peter Kennedy mwegene makapush leke Mwangi wa Iria leke Ruto mwegene makapush wikarire gite ru gitafaba wa andu era giciana ati ne kria ne kupush kugurwo thani ingi ni ni maundu mamwe ni Kenya ino ndero mathaa maitu ne guthira mathira ni ndaikena muno ni undu waku hihi kiugo giaku kia muthia ni kiriko muno makiria hari a Kenya ni nyenda ari mukariria Wanjiku yes no gwikira kiratu giki yes ti atongoria maratu ya tulegane kana twitikire acio ni meigite me kirathi kiao Wanjiku no kiratu giki no ugaharukia leo anathiko cidaretwo Wanjiku bwana Kamau riu aretwo Wagio toreto Wanjiku ria riegega riu ni undu wa kugioranio riu Wanjiku ni acenjetie ritwa aretwo Wagio koguo njaririe Wagio kugio ni kugio no ni ihinda riaku riu kurora maundu wicoba twina miaka 50 na kuma twagia wiathi ona mwana waciarirwo hindi riu ni mugima ni ihinda ria kurugama tutekorora ukabira ni ihinda ria kurugama tutekorora irathi ni ihinda ria kurugama tutekorora rangi tutue itua rimwe ringi-ini anene nigetha manjie gutuhechimu in fact ya maundu mamwe marerwo makirwo saidi ino kana saidi nengi ati ihinda ria kwaria uhoro wa nene wagirwo gukorwo kinyete mwisho riu uhoro uria gukorwo kiario Kenya wari uhoro wa Wagio wari uhoro wa mundu uyu munini twambatitie koguo nona ithu tungi force anene aya mari kuo matuthikiririe na matutie no kugasha na magaria utohorithania umenye taru ugio ihiga mwana kioyo wikie higa umenye ndukuhura njomo wa Uhuru ndari hau Nick wa Ruto ndari hau mwana kioyo ngi wa Raila ndari hau wikie higa umenye uragutha Wagio mwenzako ndene hinda magoka akondo kwenda kumaigua wikarire mucie akondo kwenda kumathikiririe uhoreire no ti mucemanio ukabagwo wenduri waguo ugathie kurehe furugu kwagia bara ari ucoka ithio nu we no kumia rekei tumachue rekei twicirie wega rekei mu Kenya wa kawaida arugame oigesha ndikuhuthirwo ringi uru ni ateti ningaba na ndakiona kahinda kangi ndirigwita ninjigwa ari mogicira wega gicira ta thuri maikarire handu wega magigicira utekurugama mwena umwe kana uri ungi ukene gitondu uciraga wa kugaga wa mwega ucio ta wa mwega wa mwega ugacira ta wa mwega hau no wagweta kigo kia fatate ayothe family cia itire hau ithuĩ tũramarũĩra nĩ ithuĩ twĩ gatagatĩ na nĩ ithuĩ tũgekĩra kĩratũ gĩkĩ nĩguo wagicoka kũrĩa mũgũ andũ kĩgeithania na makĩgeithĩkĩrio haha na ndĩmere makĩgie na mahinda mega na marokĩrĩma gũkumia nĩ ngatho na nĩ hano ngatho gũcokĩrwo na nĩ ciegera thaa ithatũ ĩrũgamĩte o wega ndirĩ na wĩkĩte ũkorwo na niĩ ngiuga ũhoro thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ TV rũcinĩ tuma na Kamau Thũmbĩ kuma kũrĩa mwena wa Mũgũga gĩcigo kĩa ĩyo nĩ wodi ya Mũgũga kũrĩa gĩcigo bunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu kaũndũ ndarigana nĩ kũmũria no nĩ ngamũria mũthenya ũcio ngĩndaigua nĩyo maraya maroya icigo cia bunge 6 cia Central ũguo membere itũ mũno makĩria kũrĩa gwaitũ Nyĩrĩ ndona rũtirona onakĩ no wega tũgĩthiĩ na mbere gũcika mege riboti ya BBI ũrĩa kĩhana tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩigageria tũkĩrehaga ageni matiganĩte nĩgetha tũgatigĩrĩra we nĩ waigua ũrĩa riboti ĩno ĩrendekithia angĩkorwo ndũkĩrĩrwo na riboti ĩno nginyagia ũnjĩkĩre gaturumo nginyagia mũthenya ũcio na cia thaa 1 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ rĩakwa Kamau wanye gũthiũrũrima gũkumia na nyene arogũtirũrĩra gĩthithi gĩa tha na mũno makĩria kũrĩa guothe ũgũthiĩ kũrĩma na kũrĩa ũkũrangĩria kũgũrũ nĩgetha ũthiĩ ũkamathe ũngĩrotwĩka wa gũcemania na kĩrĩa we uratanya muthenya wa muthenya tucemani muthenya wa rũciũ wa Gĩkũyũ TV gĩa na muthenya ũtarĩ na kĩmandara. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.